gutingetweka atiriri yani netu mumbi ka mundu auga ore arenda riu akira when you keep quiet angati uge urenda warie tumenye ore urenda tukiuma ba eso twatigire utari na thina ba tukaenda kule tulikuwa tunaenda kwani nendo kiathi na mbere within methanya iri thatu mobine kikiyo ono rara kuroria mobi nikigora thire na mbere twa gutiga si twambie waga kwira aciaria kuwe kwa mubiri kwararoria ni kwararoria mamu aku atia ba this is your mother tia kumuroria ta kumuyari kana ke she's not my mother kai mobi ate hiya ate ndo mobi ti mami wako mobi ne kikiyo mobi wariganirwo riu ne kikiyo mobi mobi nendo kina thina nawe nita ndirenda guthie Ndĩrenda ndimutire gũthiĩ. nyumba ino ndirenda guthie ndimutiga mwina thayo to ndirona ndiguku mutiri na thayo tetuko ate tutire na thayo mobi twaikara uguo wothe na ina gikeno kiria tukoretwo nawe coke uge uguo makothe riu ni haria hakinyite ri uni ndona ndingihota kumuhurithania na ciana ciaku ka kumumenithania ni the best thing ni nyambe thietu nyambe ndimuhe thayo na ciana ciaku tondu riu ri it's too much now riu yani tugutinda tukiaririria the same thing the whole day inkwenda unaenda riu ni ndukie na thina ndeto ino cionthe riu nie ni nahusika na njira iriku mi nahusika na Riu kuthie kwa- bado then yani kuma no it's getting too much now tutingiariria undu umwe riu ikuthi gwaku mimi ninahusika na mumbi kutoka kuna shida gani riu mobire thina wake wa gukorwo ni twamukora ni arakarire ri na tulimwacha akiwa msichana mzuri si hata nakumbuka thina urokirire ku twamutiga ngwana ndatukinyirie town atukinyirie Then why you tauni blaming wega muno me? akenete muno Yes. gwacoka gwathie atia ona Then- ndarenda kunyona riu ni handu hande muhitithanie na mobire na noyo ratigarite gikeno giakwa tu we niwe mwana ucio ria ndimwendete na mshika kama mtoto wangu alafu riu ona ndarenda kunyona gurathie atia unajua tasielewi tajira niki gurathie na mbere riu kwe maundu mangi makinya goko na riu titanaki tatia mborie kaundu ningienda kuria ni na ngiri mumaku kuna kitu nataka kuuliza na tena uru mumbie kana niko kungikorwa kwina undu muvitanitie nake utarambira mubi twahitaniria ku tondu we wi muira twathira Nyeri na tukihoria thimu ni uhoro wa ma niguo tukiuga tutikwenda kugio ni mundu kana ki tukona time itu yeah twaririe nao na thimu mubi turi twaraniria kuma ria tukinyirie tauni no ndwize niko neoria nondu riri muthenya twathiire Nyeri kwa nyina akagure I remember ni gwokire accusation mumbi no uvurire thimu avurira nyina ngamaita mana that day ati we no uratindo ukimunenganira ngania ite mbia ciaku sijui na kumwaccuse na so those other things ni kwa kugikora kwina undu tocio kana ni ndui uriku itondu ingi
Unajua lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Atendo. Oreko nani niguo nyendete mwana ucio. What is wrong with you? Kwani ujai trust? Hiyo wakati yote tumekuwa na wewe. Sio mambo na. Hapana. Sio mambo na trust. Ni nini? Asho nae makope. No, ni Korea, you know sometimes Korea, what is wrong with Korea? Korea. Korea, unajua mtu anauliza ndiye ajibiwe. Kogo no wetikie kagure. Tio bora na gwitikua. Ah, I'm just asking. unaerutiga kuguo guo. Riu Korea, what's wrong with Korea anyway? Okay. Ni Korea na ulia tu just that. No Korea. Kogo ni no na taigeka mumbi uguo. Ngai mwathani. Kai mwathani ndarumire o. Oi mwathani Ngai baba ndukinjohere mehia makwa. Niki kingikorwo kiuru na niĩ ma. Kai mwathani. Nikuuliza tu nauliza. Kwani Korea kwena thina ile kundayana? Ngato Korea tu naulia. What's wrong with that? Oi Ngai baba. Diana. Diana. Niki ndekire. Kadahetirie Ngai uriku. Mwathani njohera mahia mothe maria njikite tondu. Don't promise to get it, please. Do this. Diana. Na kweli nimeteseka. Si mambo na kuteseka. Dewe. Asha. Unajua iko hivi. Asha makothe. No, you see, nini Korea tu naulia tukwa naulia. Okoria. Yes. Kwani don't trust it? It's not about it. Ingiona ndu regwa de monora kinyoka ne accuse. I think kwina undu tutaranyitanira. Atiriri. Nie nawe tuko twina thina. Mimi na wewe hatuna shida yoyote. Si wewe unajua shida ni nini? Thina ndiwe taru thina ya mombi, thina ya kuma kwe nyina, kuma kuria kwingi. I think ndiwe ndeto cia kuthie. Ndize we also need to understand one another. Itumenya atiriri. Thina no tu tungiusort. Gwetheire ati ngũgwĩta ndaika ũguo ũkoragwo nĩ ta wetereire hau hapo mĩtũkĩ nĩ ũrĩ. Yes, let me tell you. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ndiagĩthire mũciĩ ngĩkora makothe na atĩ bibi yake me hau. Wapi? Kwa mami. Reke mathothokere mami, nde tũmathothokere mami, nde tũmamũthothokere. We yanga atikagure nĩ areka atĩa, yanga kagure nĩ araharacĩra mũtumia agake mami yake mwera we wa kuona ndiwe we ũkĩte atĩa. Ni warĩ mũriũ wakwa rĩ wahikĩte kagure. Of course. Rĩu we mũrũrĩrĩ ndakwĩra wĩke atĩa na ndikwenda ndeto nyingĩ ona barabara. Reke makĩnyone kĩmiujiza reke nyumĩrĩre ũguo ngĩbakoraku ikora ikari gĩpaki to ngĩmenya ngomeri gũkũ. Okay. Kunyana ũguo nĩ mama thithinire. Ũrĩgua mũndũ atĩ ũkona andũ ta makurĩirwo nĩ mbura na kwĩna riũ. Wacha. Makothe halaga ũguo. Acia jitigĩrĩte ta ndũĩ. Ukachomoka. Ndenda kwĩra atĩrĩrĩ, ndonire ũrĩa Ngai arehagĩra mũndũ thũ yake hau ka. Wacha. Ingĩakiugire mobu. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ ndũ ciĩngĩ. Okay. Ya kuongerera hau. Na kwa hiyo mutumia ngotindika ria tupitishe. Ndenda rĩrĩ makothe rĩ nĩ kawaida yake. Ogithata giki ne twaraga mutumia ne twathiaga thoko. Of course. Koguo nĩ njũĩ no nginya korora twara mũndũ mũkoyo kwa soko na supermarket. Rĩu ndenda wĩke ũguo ĩ. Wewe kurugama hau supermarket hau Naivas. Hau ũguo ũikare ũndũ ũkuona either akaingĩra Maguna kana Naivas. Yes. Na ni rĩ njikũrũka mwena wa thoko. Wewe wamona rĩ nikupigie na ngozi. Nani ndamona rĩ nikupigie na ngozi. Nenda kwĩra atĩrĩrĩ utajuta ati mimi nikagure. Ingĩraga tukaingia na harĩa. Sasa sahihi. Ingia.